So mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV, karibu sana thiini wa channel ĩno, na ĩno nĩyo channel ĩrĩa ĩkũnoraga kĩhakiri, kĩroho, kĩmũtũrĩre, na nĩkĩo tũkũrehagĩra maũndũ matiganĩte megemaine na mũtũrĩre ũyũ. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Bishop Charles Blessings, nĩ ũmwe wa atungatĩri arĩa makoragwo thĩinĩ wa channel ĩno, arĩa matransformĩte mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ya kũmahe ũhoro, tondũ twaigire haha tũtiratiga tũkĩhitha kĩndũ. Haha nĩ tũhe andũ ũhoro, mũndũ amenye ũrĩa ataroĩ, mũndũ amenye ũrĩa angĩka. Tũraigire to kũhonoka, apart from kũhonoka nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo magĩgũthĩnia na magĩkũgia mũtũrĩre-inĩ, ma kwanyu na matarĩ ma kwanyu, moimanĩte na maũndũ mekĩtwo tene na mangĩ marahanĩka thikũ ici, na ũngĩaga kũmamenya na ũtaũkwo, ũgũtũra wĩ ũkombo-inĩ na ũrĩ o mũhonoku, ũgũtũra ũrĩraga na ũnyarirĩkaga na ũrĩ o mũhonoku. Na nĩkĩo Bishop Charles Blessings e haha kũhingũra andũ maitho. Karibu sana, Bishop. Thank you so much. God bless you so much. Amen. I'm happy for your coming. Yes. Jesu agwĩke wega mũno. Amen. Nĩ honokete, Jesu nĩ anjigĩte, akamenyera na akanyenda. I want first of all, even before we continue, gũcokia ngatho because of seminar ya last. Ai, twameteire o haha. Twameteire o haha. And the turnout was so good. The church was full. Na from Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Na tondũ nĩ nyendaga andũ ene makauga ũrĩa Ngai amekeire. So many people are transformed. There was a lot of healing. Na nĩ ithuĩ twahoete mũno. Nĩ twehingĩte mũno. And we thank God for that. Na through ũguo njuge Ngai akũrathime Amen. na agwĩke wega. Amen. Also nĩ nyonete great support ya gwaka kanitha through your channel. And I really thank God for that. Na Sunday no ũkaigua ngĩmathoma. I'm so happy. Ndĩ na 2000 kwanja itanariganĩrwo ndĩratũmĩirwo nĩ Kena S. Ũgĩthiĩ na mbere, tareke Nĩ cia ndĩcitũme. gũkũ. Ĩni, Nĩ tondũ cia icio nĩ gũkũ. cia gũkũ. Thank you, thank you so much. Nĩ ngenete mũno nĩ Ngai kuma harĩa akinyĩtie andũ ake Nĩguo. na ngacokia ngatho. Hena topic andũ makoretwo makĩngiĩra. We are going to handle it ũrĩa Ngai agũtũteithia. Ĩtagwo understanding the dreams that you dream. Kũmenya na kwerewa iroto iria ũrotaga, tondũ akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai ahũthagĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na even in my own life, nĩgetha hote kwĩ redeem na kwĩmunya mbara-inĩ nyingĩ ikoragwo ikĩngora, God so much uses dream to speak to my life. Na nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno because of this channel na ũrĩa Ngai ahete serious partners na andũ tũratwarana thabarĩ-inĩ. Ona ĩkorwo andũ maitwarana thabarĩ-inĩ ũtigaga here and there, but I thank God that I have nĩ tũgĩte na andũ serious na partners twahota gũtwarana. And can I surprise you, one of my friend from US, Miriam, anyonire channel-inĩ ĩno, and within a span of one month e gũkũ. Sunday athomire gũkũ kanitha mena friend yake. Ira ndĩramahoire gũkũ kanitha-inĩ, no ngagĩa na andũ marenda Ngai ũrĩa tũrĩ nake, na ngacokia ngatho mũno. I have so many serious partners all over and I thank God for that. Rĩu harĩ andũ ciũria andũ makoretwo makĩũria, na no topic ya twathomaga Sunday. Understanding the dreams that you dream, kwerewa iroto iria ũrotaga. Number one, it is through dreams Ngai akwaragĩria kũrĩa ũthiaga, and it is through dreams also shaitani akwatakaga. It is through dreams that destinies are released, and nĩ kũhetũkĩra iroto destinies ciohagwo. Na ngũthoma scripture kanini ga kũ back my message, njoke ndĩmatarĩrie how we are going to work out on dreams. Ngũthoma Judges 7 from verses 13, na Bibilia kauga, "When Gideon arrived, behold, a man was telling a dream to his comrade. And he said, 'Behold, I dreamt a dream, and behold, a cake of barley bread traveled into the camp of Midian and came to the tent and struck it so that it fell and it turned upside down, so that the tent lay flat.' 14. And his comrade replied, 'This is nothing else but the sword of Gideon, the son of Joash, the man of Israel. Into his hands God has given Midianite and all the host.'" Now you understand, ũyũ nĩ mũndũ ũrera mũrata wake kĩroto atĩ magũkomete ũtukũ ona mũgate wa Gideon woka wagũtha hema yao, hema yoka yakoma thĩ flat. Nake mũrata wake akĩmwĩra atĩrĩ, ũcio nĩ ũhotani ũrĩa Ngai ahete Gideoni. On Sunday ndataragĩria andũ ngamera ũrĩa iroto ikoretwo ikĩhũthĩka kũhinga kana kũ block the destiny of many people, na kũrĩa andũ amwe ndambindirwo ndĩmaige into a place, ndĩmere makorwo na Holy Communion nyũmba, nĩgetha if you dream a funny dream, ukame cancel na taking in the covenant, the body of Christ Jesus, nigetha iroto nyingĩ nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ ngoma mũno gũcokia andũ na thutha, na Ngai nĩ ahũthĩraga iroto kwambararia andũ. Now look at Gideon, victory yake yandikirĩirwo through dreams. Kĩroto-inĩ thũ nĩ cianjirie kũrota atĩ Gideon akũhotana. When I was completing my form 4, I was a very powerful man, and I remember I used even to pray for people they could see, kũmaigĩrĩra moko. I remember I prayed for one blind man. Na ndamũhoera ona rĩ, youth nĩ makenire mũno nĩ kuona atĩ mũndũ ũyũ uma cukuru twĩ nake rĩu nĩ twagĩa mũhunjia ũrahoera andũ makona. Something funny happened. Moka gwitũ mũthenya ũyũ ũngĩ gũcokia ngatho kũrĩ ma youth nyingĩ a kanitha nĩ mokire because they were happy about what happened yesterday, tondũ twaumĩte mahoya-inĩ ũtukũ ngĩrota atĩ mũndũ oka na cindano, cindano yarĩ nene mũno, atheca na theca rĩ, ngĩanjia kũremwo nĩ kũhoya na nĩ kĩroto-inĩ atĩ athete nĩ ndaremwo nĩ kwaria, nĩ ndĩraremwo nĩ kũhoya, nĩ ndĩranjia gũtondoira. So ndathecwo cindano ĩyo rĩ, I used to fast for so many days, 21, 30, ngiuma form 4. I was fire. Mahoya macio nĩ tondũ wa kĩroto gĩkĩ ndarota rĩ, ndanjire kũremwo nĩ gũthiĩ fasting, ngĩanjia kũgĩa na spirit ya appetite, ngĩanjia kũgĩa na kũmenana na andũ na andũ arĩa twahoyaga nao, ngĩanjia gũsuffer a certain kind of rejection, because this dream, it is a spiritual oriented dream. Nĩ kĩroto kĩbangĩirwo thĩ wa roho atĩrĩ, mũndũ ũyũ no nginya tũmũhorie. Kumbe cindano ĩno ndathecwo rĩ, it is people who are somewhere, they have gathered, they have prayed negative prayers, and for that reason, nĩgetha ndũka rise up, no thecirwo cindano in the dream. Na nĩ iguaga andũ makiuga atĩrĩ, niĩ nĩgetha ngorwo ndĩ mũrwaru rĩ, ndarotire mũndũ andeng'eretie agĩtheca cindano kĩroto-inĩ. And mũndũ ũcio athecwo rĩ, kumanagia na hau the vision, the prayer life, the reading of the word, because somebody has worked on your dream realm. Now Gideon agĩtaũkwo atĩ ũhotani nĩ mũnengerane. Look at Joseph. When he dreamt, he told his brothers. Amera ti gũkena makenire, they hated him all the more. Why did they hate him? Because his dream was talking about something greater than his age. Ameraga nĩ mũndona ngĩinamĩrĩrwo, nĩ ndona ng'ombe mũgwanja noru. They are not understanding what is this boy saying with his dreams, na makĩmũthũra mũno, na kĩroto gĩake nĩ gĩatũmire aikio irima. Na after gũikio irima, no Ngai nĩ abangĩte, because you are a dreamer, I'll make sure your dreams comes true. Nĩkĩo wonaga most of the time, Sunday I was telling people, there's a time I was praying to God, nĩ ndahingũre mĩrango internationally, nĩ ndĩrenda kũmbũkaga, no rĩu ndaro ndaingĩra ndege rĩ, ndege handũ ha yũmbũke thiĩ kũrĩa ndĩrenda rĩ, ĩrombũka ĩgathiĩ kũgwa gĩcagi, na ndĩgũkinya gĩcagi ĩrĩ ng'ima, ĩgakinya ĩrĩ in pieces. So if I was to receive connections that year, they all break. Why? Tondũ kĩroto-inĩ nĩ ndambũtĩrwo my missions in the dream. Na andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũignore the dream realm, magacoka maka get the long interpretation of dreams, because you can dream, but you can also get good interpretation and wrong interpretation. Na haha nĩho thĩna mũingĩ ũrĩ, because of not understanding. I was telling people on Sunday, rĩrĩa ndathecirwo nĩyo cindano, I'm fighting for almost now 8 years, ngĩthaitha Ngai ngĩmwĩra, njokerie kĩho kĩu gĩa kũhoera andũ makahingũka maitho, njokerie kĩho kĩu gĩa kũigĩrĩra ngoi cikora, because it was aborted in a dream. Why? Nĩ wanjia kũ rise up in a village where nobody wants you to go far. So we have to understand the type of dreams we dreams. Andũ aingĩ marwarĩte, ũngĩmoria, half of them mĩrimũ yatũmirwo through dreams. Mũndũ akarota rĩngĩ ena cancer, ũkarota wĩna kĩmũrimũ fulani, ũkarota kũgũrũ gwaku, ũkarota nĩ ũgũire na ngari, ũkarotaga iroto funny. These dreams, and I'm going to give some parts of the dreams that if we don't work on them, our lives to change will be very hard. One of the dreams that I've been working on, even in the church, I tell people, we came to Nairobi. Others went to America, others went to Canada, others went to China, others went to Europe. But this issue of you dreaming when you are back in your primary school, of you dreaming back when you're in the village suffering, because these are the dreams that the devil uses. Mũndũ ũcio kũrandĩkĩtwo kambuni-inĩ na nĩ arota e gĩcagi kwao mũciĩ agĩthĩnĩka, ũkona in less than a month nĩ anjia gũsuffer rejection wĩra-inĩ, nĩ anjia kũattackwo nĩ fellow workers, tondũ hena roho ũrauga atĩrĩrĩ, even though you went far, you are still on this village. Onakorwo nĩ wathire kũraihu rĩ, tũrĩ o nawe kũu. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio handũ ha gũ progress. I have been working on dreams in the church now, in this church, ndirenda kuga church wa neighbor where we are. Ũgakoraga kũrĩ andũ mena deals cia bata mũno, na nĩ andũ menda kũhingũrĩrwo ma contract manene, but before that one happens, mũndũ akarota mandĩ kĩroko atĩ there is a spiritual husband or a spiritual woman woka harĩ iroto. Mũndũ arotaga from 3 to 6, aoka akomanie nawe, na wona mũndũ ũcio akomanie nawe rĩ, kũrĩ maũndũ mekĩkaga, because you have given birth with a spirit. You need to have Holy Communion in your house. Ihoirwo na igatakaswo, so that when this spiritual woman or when this spiritual husband visits you in the dream, wokira kiroko kana matha macio wokira, ugoka ũgĩ take the body of Christ kana ũkarĩa Holy Communion, ũkauga nĩ ndarega kũinitiatwo into an evil covenant through these dreams. Ũkona kĩroto kĩu gĩũkaga around 3 to 5, atĩ mũndũ nĩ okaga akomanie nawe. That one means anytime you dream somebody is coming to you sexually, either at night or whichever time you dream, one, you enter into financial dryness. Two, you enter into rejection. Three, you enter in stagnation. Number four, no relationship can work because there is another person who owes you. And this is where Ephesians 6 applies. 12. For we no longer wage war against flesh and blood, but against powers and principalities that exalt themselves above the might of God. What are these powers? Dreams that exalt themselves above the might of God. Ũgakoraga atĩ nĩ ũrĩ mũndũ ũkaga kĩroto-inĩ gĩaku agakoma nawe. You have a man or a woman who comes and does a sexual intercourse in the dream. Let me tell you something. It is until you fight in prayer and cleanse your dream world, na ũgĩe na victory, na ũhote ku understand that you make it, because these sexual dreams, they have put so many people into problems, problems in relationship, problems in job, mathĩna maingĩ mũno, nginya ma rejection, because this is what happens. Andũ arĩa mekaga masturbation, it began in the dream, sexual fulfillment in the dream. Now it came into the physical. And let me tell you, those who do masturbation in the dream, it is very hard for them to succeed. It is until you are laid hands upon and command that devil to leave you. Another funny dream is when you dream with the people who died long ago. There is no connection that you should permit kũrotaga na andũ arĩa makuire. Rĩu tondũ iroto icio imwe ciacio ta rĩu kĩu kaingĩ nĩ mũndũ aikaraga akĩrotaga nakĩo rĩ, kona guka wanyu nĩ akuire no ũkuona mwena nake kĩroto-inĩ rĩ, akorwo nĩ icio cia primary na high school, mũndũ atũraga arotaga nacio hakuhĩ o kiumia o kiumia, nginya nĩ ũkũrota thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. I mean, kaĩ iroto icio kaĩ nacio cikoragwo ihana atĩa? Let me show you something. Because andũ arĩa aingĩ mekwaria haha nĩ ũkũigua makiuga kwanja icio cia primary ngai. Let me show you something that we need to understand. Na ũkarota rĩngĩ ũkĩhũrwo nĩ kĩndũ ũtaramenya nĩ kĩ. Ona ĩyo nĩ ndĩroka Kana thĩinĩ wayo. ũkĩũmbũka. Thank you. Nĩ ũragĩa revelation ĩngĩ kari mũno. Nĩ ũratuĩka mũndũ wa Ngai wa nguvu. Ezekiel 16 from verses 11, let us look at it. Ĩ ndarotete na ti rĩmwe kana merĩ, ndotete ngĩũmbũka, ũkarigwo nĩ hinya ũcio wa kũmbũka ũroima kũ. Ũkona wĩ rĩera-inĩ Wĩ rĩera ũthiĩte mũno. igũrũ. Good. You have two dreams that I'm going to interpret it. Now, the reason why you dream, Ezekiel 16 from 4. As for your birth, mũthenya ũcio ũrĩa waciarirwo, on the day you are born, ũrĩa waciarirwo, your navel cord was not cut. Wanyita ĩyo? Atĩ nĩ waciarirwo, no harĩ kĩndũ ũtatinirio rũrĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ hena disconnection ĩtekĩkire waciarwo rĩ, kwĩna dedication ĩtekĩkire. Nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici nĩ agima na matirĩ ma dedicatwo. Yeah, true. Yani you are born, you are raised up, you don't know what is dedication. Now harĩ maũndũ ũta disconnectwo namo. Number three, nor were you washed with water to cleanse you, ndwathambirio na maĩ gũgũtherithia, nor rubbed with salt. Rubbed with salt nĩ kuga atĩrĩ, you are not preserved or swaddled with bands at all. Number five ikauga, no eye pitied you to do any of these things, gũtirĩ ritho rĩa kũiguĩrĩire tha gũgwĩkĩra maũndũ macio, to have compassion on you, but you are cast out in the field, for your person was abhorrent and loathsome on the day you are born. When I passed and I saw you rolling about in your blood, ngĩkuona ũgĩthĩnĩka na thakame yakwa nyu. So this kwaga gũtinio, kwaga gũseparatwo, kwaga gũ-separate mũndũ akua, kwaga gũtinia the cords, wĩra mother, now that one is gone. Na ni ndĩ muoyo, separate my spirit from this spirit. Yesterday I was talking to some girls in the church, ndamateithirie from suicide last year, but one of them aranjĩraga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twarũa na roho wa suicide rĩ, warũgirwo kĩ attack. I don't know whether it is the ankle. Twahoya ta ũmũthĩ nake ndeherie roho wa suicide, warũga na attack, now attack the ankle, but she has been dreaming atĩ nĩ gũgũkua mũndũ. So When you don't work out on your dreams, he iroto andũ marotaga. There are good dreams, there are worse dreams. There are some dreams that are used by the devil to bring you down. For example, ũngĩrota ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe, ũrote ũkĩhũrwo nĩ njogu, ũrote ũkĩhũrana na nyamũ cia gĩthaka, we ũmenyage there is a situation waigĩrwo mbere yaku and you need a lot of strength to fight that, tondũ andũ aingĩ nĩ kũrota ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe, ũkarota ũkĩhũrwo nĩ njogu, kana ũkarota ũgĩtwarwo nĩ rũĩ. Kwĩ maũndũ magũka na nĩ magũgũkua. There are some dreams you dream when you are eating, and one of the another worst dream na ĩtwaranaga na sexual dream is when you dream you are eating, nĩ ũrarĩa na to kũrĩa kũrĩa nyama kĩroto-inĩ, eating in the dream. Na warĩkia kũrĩa indo icio in the dream, you have been initiated back into those evil covenants. Now no warie kĩũria, kũrota mũndũ akĩũmbũka, that's a very powerful dream. Anytime you dream you are flying, there are new levels in the spirit that you are coming in, because the Bible says in the book of Revelation, when the enemy shall come like a flood, the Lord will raise a standard. Now one of the standard in the dreams to know that you are overcoming is to dream when you are flying. Nĩ kuma rĩrĩa ndarotire ngĩũmbũka, ngombũkĩrĩra mĩtĩ-inĩ, ngathiĩ ngona kũrĩa andũ mandengeretie, no ndĩ igũrũ rĩa rĩera, ngathiĩ ngona nĩ ngũringa thĩ, ngombũka ngathiĩ. It is a nice dream because now you are level. Anytime warota ũkĩũmbũka, nĩ watwarwo into another different spiritual realm, na ndũkegũithie thĩ. Stay flying, tondũ Ngai nĩ akũhe mathagu makũhota kũmbũka against your enemies. Anytime you dream you are flying. But at the same time, there are people who fly, but when they get up, mombũka makinya into the sky, mũndũ agacuka ta ihiga vuu, no atanaringa thĩ agokĩra. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku nĩ ũkwambata, but still there is an upcoming force that is so great. Nĩ ta kuga o ũrĩa wambatire, ũguo noguo ũgũikũrũka speed. And what can you do? Warota nĩ wambata, nĩ wa fly na nĩ wagwa rĩ, rĩu ũbatiĩ kũ find a spiritual authority ũrũgame between now kwaga kũgwa in the dream. I was telling them on Sunday, iroto iria ciothe ciũka ikabot maũndũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, it is in the same dreams you are going to pray. The evil that happens in the dream, now we begin to dream with the good things in the dream. So ũkarota nĩ wambata, then nĩ wacuhũka. You need to know that if you are rich na umeota ukipanda juu na umeteremka, you really need to trust God for that deliverance. Now we need to understand this meaning of flying the dreams, going down the dreams, eating in the dreams. Sometimes ndarotaga atĩ he mũndũ woka kũnjerera, a man. I want to show you how serious dreams are. He mũndũ woka kũnjerera kanitha-inĩ, andehera kĩndũ, no rĩu kĩrĩa ndehera rĩ, ndarĩa rĩ, ndaremwo nĩ kũhunjia rĩngĩ. It is a dream I was dreaming. Ngĩra few people, tondũ nĩ nyendaga kwaria iroto ciakwa, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai nĩ wega ũkera andũ iroto, maũndũ marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha ndũgaikarage ta stranger, matikonage wĩ stranger. So nĩ njĩraga andũ maũndũ kana ũndũ marĩa ũkahanĩka, makarigwo moima kũ, na kumbe nĩ wamonete. Na kumbe nĩ wamonete. Rĩu korwo nĩ wamerĩte nĩ mekũ understand. Yes, you'd be safe. So nĩ ndĩmeraga maũndũ marĩa ndĩrona mũtwe-inĩ wakwa mandeithie kũhoya. So ngĩrota atĩ amani nĩ andehera kĩndũ gĩa kũrĩa, atĩ andehera sausage, ndarĩa, ndaremwo nĩ kũhunjia. So ndamera ũguo rĩ, makĩnjĩra ũmũthĩ Sunday, kĩrĩa gĩothe ũkũreherwo kanitha-inĩ, don't touch. But funny thing, the next Sunday, I dreamt on a Saturday 3 a.m. On Sunday, funny thing happened, ngĩreherwo gakĩndũ, no ndakarora rĩ, ngĩririkana kĩroto, ndiakahutirie. Ngĩnengera mũndũ, ngĩmwĩra, heragia gaka ũite na ũndehere. Why? God had already warned me in the dream. Andũ aingĩ arĩa maneka ihiko, arĩa maneka manaiga makanitha, arĩa maneka maũndũ manene, ti mũndũ ũmwe wanarĩrio about relationship in the dream. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ warĩrio about something in the dream. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio mũno because Ngai andũ arĩa avaluĩte. Look at Joseph, a Jacob nĩ arota na kĩroto atĩ kwĩna ngathĩ yumĩte haha ĩgathiĩ igũrũ, ĩgĩcokaga thĩ. Hau nĩho harĩ na kĩgongona gĩake. Andũ aingĩ manarĩrio in so many areas in the dream. Ũkarotaga atĩ wĩ handũ kona ĩmwe ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũkarotaga wĩ wilderness-inĩ, ũkarotaga ũkiurĩrwo nĩ mbura, ũkarotaga kwanyu gũgĩũka kĩguũ, maũndũ maingĩ. Ngai agakorwo nĩ arakwarĩria, no nĩ tondũ wa kwaga interpretation and seeking interpretation in the wrong places, ũgakora dreams that would have materialized to become great things, they were shattered down because we didn't understand our dreams and the meaning of them. It is high time we come to realize that dreams are very powerful. They are very important. Nĩ ingĩombũkĩte tene mũno, no ndege ĩno ĩnjokagia gĩcagi rĩ, ngĩamba kũfight nayo, kũndiru nayo. Many ministries or many churches, they have been aborted in a dream. Many great visions, they have been aborted in a dream, tondũ ũkarota, you ignore. You dream, you ignore. Ũkona andũ aingĩ arĩa mararoka interview, kũrĩ kĩroto gĩũka a certain hour of the night, gĩgoka, mũndũ agoka agakomania nawe na agatiga kũ initiate into dirty covenant. Rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio kũ rise up because you have not understood that dreams speaks more. Victory is declared in the dreams, failure is declared in the dream. Now you hear somebody telling you, nĩ ndarota na Uhuru, nĩ ndarota na Ruto, nĩ ndarota na governor fulani. It doesn't mean you are going to Uhuru. Ĩrauga atĩrĩ, the type of friends you have been having, Ngai nĩ aroka kũmacenjia. No ũiguaga ũngĩ ararota na tũmũndũ twa primary tũrĩa makoragwo natuo, ũkaigua mũndũ ararota ena carĩ, ũngĩ ararota agĩkima ndoro ũrĩa makimaga, ũngĩ ararota, ũkaigua mũndũ ũhiki ũtigarĩtie mweri ũmwe atĩ arota kĩroto na wĩguo nĩ hiki areka, no nĩ arota kĩroto mamenete na mũndũ wake na makahũrana mũno. Down the line ũgakora ũhiki ũcio ndũnakinyanĩra because iroto nĩ ciũkire, nĩ citũmirwo. Ona arogi o ene mahũthagĩra iroto gũkũ attack through witchcraft. Ũkarotaga kĩroto funny, no ũkarigwo, what is the meaning of this dream? Ũkarotaga iroto. There's a couple I was helping mataneka ũhiki rĩ, ngĩmera tũthiĩ tũhoe thikũ 3, tũgĩthiĩ Prayer Mountain. No twathiĩ Prayer Mountain, ndarotire atĩ irio iria tũkũhetwo ciĩna macindano, ciĩna indo bani itirarĩka, ciĩna gĩko. Ngĩmera this dream kũrĩ ũndũ ĩrauga. Ngĩmera mwĩtĩkĩri ithuĩ twathiĩ kwanyu, ndamũtwara niĩ ndikarĩa. When they ate that food, mastrikirwo na mũrimũ itakuga one year after their wedding. But already God had revealed it in the dream. Harĩ iroto ingĩ andũ marotaga that you are walking on a dirty toilet, kĩoro gĩcabu, hingo ciothe ũrona ũkĩwalk kĩoro-inĩ kĩna gĩko. That one is telling you the altar that is in your life, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ gĩthahie mũno. Ngai eria Isiraeli, "I want to come to you, no tent-inĩ yanyu ĩna gĩko, koguo ndigo Ndigũka. Ndigũka because in your tent kwĩna gĩko." Akĩmera kũu ndikũhota gũka. Why? Tondũ nĩ mathũkangĩtie kũu nja. Koguo anytime you dream, either nĩ wahutia gĩko kĩu kana warotaga na cioro icio, you need to realize something is happening in your spiritual world that is not right. Many people would have gone far. Stars, njata cia bata ta ĩno ya Joseph ciambũtĩirwo through dreams. Jacob, Joseph nĩacĩbirwo, but we iroto iria ũrotaga cia greatness na cabira Ngai akũnengerete ya kwanyu mũciĩ rĩ, and there are some people who know the reason why God has kept them. It is as a result they carry the key to their family. But down the line you dream atĩ mũndũ nĩ okaga gũtunya macabi nĩ ora namo. Kũ ũgakoraga the keys that you are given, you no longer have. You dream that you are crossing a river, there is a bridge, but before you get to the other end, the bridge breaks down. Koguo nĩ kuga you'll be trying to cross over, but you never cross. Kana ũgathiĩ ũthiĩte ũguo kĩroto-inĩ, ũkona irima. Ũgĩthiĩ kũgĩthiĩ ũguo nĩgetha ũgwe ũkarotoka. Na hau niho twauga, when the enemy shall come like a flood, the Lord will raise a standard. Wona irima ũrerwo atĩrĩrĩ, Psalms 11 from verses 4, Psalms 35 from 1 to 11 nĩ aragia ũhoro wa mathiki marima marĩa twenjeirwo na ũrĩa tũkũmathika. And this, if there's a prayer I'm praying right now, it is all the dreams that were aborted for me, for you and for others. Iroto icio Ngai acitue real na iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũtũnyarira, eating in the dreams, drinking in the dreams, getting sick in the dream, sexual in the dream, kũrota pa maũndũ maku makĩambũtwo in the dream, kũrota ũkĩ you know there's Kũrota ũteng'eretio nĩ nyamũ. Kũrota gũteng'eretio nĩ nyamũ in the dream. Yani ndũrĩ na mũtũrĩre wa kũhurũka nginya wĩ toro. You are in the life of learning always, you are learning. Angĩ nĩ gũka mũndũ agoka agagũikarĩra ũrĩ toro, agũikarĩra, agagũikarĩra biũ, agakũhihinya. Na nĩkĩo igua nĩ kumĩraga nyamũ ciĩtagwo sudden deaths, atĩ mũndũ akoma ndanokĩra because nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga ũtukũ akamũhihinya. Mũndũ ũcio arauga atĩrĩ, your authority kana wathani ũrĩa ũngĩgũteithia rĩ, nĩ niĩ ndũikarĩrĩte, koguo I am here to oppress you. We need to set ourselves free. The Bible says when you enter into the house of a strong man, Before you spoil his goods, tie him, ucoke wa indo ciake. So we have been strong men, but there are people who are invading us. They tie us and they take the spoil. Now we are going to do the opposite of the same. These strong men who come through our dream realm to abort our purposes. I was telling people on Sundays, good, you realize kũrĩ andũ moĩ ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Relationships have been aborted in the dream. Marriages have been aborted in the dream. Ngai no akũigĩre mũhunjia, no akwĩrwo nĩwe gũgĩka deliverance, nĩ tondũ caitani ndendaga ũteithĩke rĩ, ma ndĩrote mũhunjia ũcio ena hĩa kana na mĩtong'we ngoma nĩ ahũthĩra kĩroto gũkũhingĩrĩria into a place of deliverance. So we need to understand, and the people we take the interpretations of what we dream. If we fight and we engage in the spiritual warfare, we should not dream with those who died long ago, because we have no part with the dead. Iroto cia kũrotaga tũkĩharũrũka, cia kũrotaga mũndũ nĩoka kĩroto nĩ akoma nawe, we have to separate our spiritual realm from attacks. And when we do that, our dream realm will be clean. I know andũ aingĩ nĩ makũria ciũria concerning the same topic, and I'll be here to answer them. Thank you so much. Wow, nĩ ndona twĩna ndagĩka 4, nĩ ũĩ kũiga mathaa. Ĩĩ ĩĩ, piũ piũ piũ. Na piũ. tondũ njũĩ gũkũria iroto nyingĩ, mbirĩ ndĩgũcokia iroto icio, ona niĩ mwenyewe nĩ ngũiguaga ta ngũria, no tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgĩa na segment ya gũcokia imwe cia iroto iria ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo rĩ, nĩ njũĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũka haha nĩgetha tũcokanĩrie na ũcokie iroto nyingĩ mũno It is true. iria andũ magakorwo morĩtie na iria andũ ona magakorwo marotete mbaĩ hĩndĩ ĩyo. No tũgacicokia ciothe. Tondũ kũrĩ mũndũ ũkwambia rĩu na nĩ wega, by the way, ĩ andũ arĩa matarotaga, kũrĩ andũ meciragia matirotaga. Mũndũ Is ũtarotaga it rĩ, healthy mũndũ kana ũtarotaga nĩ ena normal? thĩna, ena gathĩna. You cannot stay without a dream. Na kũriganĩrwo nĩ kĩroto kĩrĩa arotire. Rĩu kũriganĩrwo nĩ kĩroto rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata kĩu. The best songs are released in the dreams. The best businesses are released in the dreams. The best ideas are released in the dreams. So when you don't dream, ndikuga wĩna gathĩna kanene, but you need to work out on yourself. Ũngĩcoka ningĩ wĩra ũcio waciarirwo kĩroto-inĩ no ndũraũririkana. Rĩu hau nona caitani nĩ akua destiny. Kũu nĩkuo caitani acikuagĩra, tondũ nĩ warota kĩndũ, then ndũnakĩririkana. Nĩ ũraririkana kiuma kĩega, Kiuma kĩega, no ndũraririkana. No ndũraririkana. Nĩ tarĩ igua mũndũ akiuga atĩrĩ, mangũiguĩte kũina rwĩmbo rwega no nĩ ruora. Why? Because the song was to be used to raise you to a new level, no rĩu tondũ nĩ rwathiĩ nĩ wariganĩrwo. You need to call, you need to go back again to prayer. What happened, andũ nĩ maragire kũhoya na makĩrega gwĩ commit into prayers so that we may rescue. Kũrĩ andũ mehokagĩra atĩ mũhunjia wakwa nĩ arahoera. Nĩ arakũhoera, but you need also to do your part, na nĩkĩo kũrĩ andũ mokaga gũkũ, ngaiga mũndũ into one month prayer, angĩ ngamaiga into 2 weeks, angĩ ngamaiga in one weeks. Kũrĩ andũ on even in the homes, before we go, tũcikomĩtaga mahoya-inĩ, tondũ tũtingĩrwo ũkai tũthiĩ rũciũ. The reason why I love my team, it is because nĩ ĩrĩ na mũndũ ũmenyaga ici nĩ ngoma, nĩ ĩrĩ na mũndũ ũrotaga, nĩ ĩrĩ na mũndũ ũcinungagĩra kũrĩa irĩ. My anointing is not enough, and I always say that the reason why I go with that team, tondũ kũngĩkorwo kũrĩ kũndũ tũtarendwo tũthiĩ, kĩroto nĩ kĩrĩaria na nĩ kĩriuga, because all those 20 people, o mũndũ ena realm yake ĩrĩa Ngai amũigĩte. So me, in my own realm, I'm very powerful because I'm their leader, but I'm not enough. We need to combine as a team. We pray together. Yes. Wow, nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda ũhoe, na nĩ njũĩ kwĩna fundraising nene mũno makĩria. Kĩrĩa kĩratũma andũ maigue inegene rĩu ona background tũtingĩrĩeheria. Tũtingĩrĩeheria. Tondũ inegene rĩu rĩranegenwo nĩ cuma ici na tent ĩno ĩgĩkĩrĩtwo, na ngwĩciria nĩ wega ndĩcionie andũ mbere ya ũhoete nĩgetha ũkĩgwete hau. That's true. Nĩgetha mone kĩrĩa kĩranegena. Gũkũ nĩkuo ũraigua inegene rĩu. Nĩ mekĩre wega inegene rĩrĩ, tũtingĩhota kũrĩeheria. We ũratwĩrorera, tondũ inegene rĩrĩ rĩrarehwo nĩ tenti ici. Nĩcio iranegena ũguo wothe, na gũkũ rĩu nĩkuo tũragĩaka ũguo, no wega ngĩgwete hau nĩgetha we ũrerorera mũthenya wa Sunday twĩna fund drive nene mũno makĩria ya kũhota gũthondeka kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ magoka haha atĩ mũndũ nĩ egũka na akome na arare gũkũ. Nĩwona ũguo kũhana? Ĩĩ. People are spending here, yes. Nginya kũhana ũũ. We are spending here at night. Yes. Rĩu Tũrarara gũkũ ĩkorwo tũkĩhoya. gwagĩthondekwo rĩu kanitha ĩno tondũ Ah. nĩ ngũmonia na nja ũrĩa ĩhana, nĩgetha at least mũndũ akĩrutĩra amenye kĩrĩa tũgoka gwĩka mũthenya wa Sunday. Nĩ njũĩ tũgakorwo live mũthenya wa Sunday, nĩgakorwo ngĩtwara igongona rĩu live, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makahota kwĩrorera na kĩrĩa tũraka. Twanerutĩra maũndũ-inĩ maingĩ ma charity, twaneka maũndũ maingĩ, no kĩndũ kĩrĩa ũngĩkenia nakĩo Ngai, kĩndũ kĩrĩa ũngĩmũkenia nakĩo direct, nĩ gwaka kĩgongona gĩake, tondũ kĩgongona gĩake rĩ, githĩ tiho mũndũ ũrĩa ngoro yake ahinyĩrĩrĩka arĩũkaga agakoma? Githĩ tiho mũndũ ũrĩa ngoro yake ĩinamĩte arĩũkaga kũinamũrĩrwo? So hĩndĩ ĩrĩa tũraka kĩgongona, ndũngĩ even, you cannot even compare na ũhoro wĩgiĩ charity, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ ũrakĩra Ngai we mwene. Charity nĩ mũndũ ũrateithia, haha rĩu nĩ Ngai we mwene. Na aigire nyĩmbo nyũmba ciake tũcitiganĩtie o ũguo, ngacihana ndikaigĩte kĩgĩgĩ kana Kĩgĩgĩ, tũcitigĩte kĩgĩgĩ. Tũgathakaria citũ, tũgaciaka na mahiga, tũgacithondeka wega, no yake rĩ, ai, ĩhana oro ũguo. Na koguo rĩu mũthenya wa Sunday kwĩna fund drive nene mũno makĩria Sunday ĩno. Sunday ĩno. Ah, na koguo tondũ hihi wahota gwakorwo toro, kana wahota gwakorwo hihi ũtokĩrĩte tũgĩthiĩ live, rĩu we ũgakorwo ũkona video rĩta, kana we ũraigua video ĩno, I think it is high time mũngĩhota gwĩka atĩ kũruta ibati rĩaku, mũcumarĩ waku, ihiga rĩaku, na ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩũkenerera mũno. Amen. Ngai amarathime mũno. I've seen serious support. Na so far nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ biũ. Nĩ nyonete Ngai akĩmahũthĩra, na Ngai amarathime othe arĩa makoretwo makĩhũthĩka. Ngai amarathime mũno. After this fundraising, tũracoka back into our 3 weeks prayer and fasting, nĩgetha tũtwarithie mahoya marĩa tũhoyaga na mbere. Tũhoere andũ a Ngai arĩa tũrahoya nao, and I believe things will work. I am a man of faith. So far tũhũthĩrĩte like 3 months to build where we have built. So even now, the same God mwenye ametufikisha hapo atatumalizia. So tũhoere nĩgetha tũkĩrĩkie no wakĩrĩkia. Reke tũhoere andũ a Ngai, na mũno mũno tũhoere Dream World. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ inene. Twagũtĩa nĩ tondũ wa topic ĩyo twaria igũrũ rĩayo, igũrũ rĩgiĩ iroto. Nĩ kũrĩ aingĩ marahĩngĩcwo nĩ iroto iria mararota, nĩ kũrĩ aingĩ mataramenya ũrĩa magũcitaũra, no mũthenya wa ũmũthĩ ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ iroto iria ciothe ikoretwo ikĩhĩngĩca mĩtũrĩre yao kumanagia na ũmũthĩ, Mwathani, ũcenjie their dream realm in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria make give up in life nĩ tondũ wa situation iria marĩ thĩinĩ wacio. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria make give up nĩ tondũ wa kwaga documentation. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria make give up nĩ tondũ wa mathirĩ. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria make give up nĩ tondũ wa situation iria ciĩ thĩinĩ wa family ciao. Nĩ kũrĩ angĩ, Mwathani Jehova, manerirĩria gũkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ mathire makĩhingĩrĩrio, angĩ nĩ mathire makĩnyitwo. Ndahoya hinya wa thakame ya Jesu Kristo ũrĩa ũkũraga andũ kuma ũkombo-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra mĩtambo ĩno, ũmakũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe, Mwathani, marĩ thibitarĩ-inĩ, arĩa othe maragerera operation, arĩa othe arwaru cancer, arĩa othe arwaru mĩrimũ, Mwathani, itangĩhonwo, nĩ ndatũma hinya waku, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmahonie na ũmeke wega. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ gũgũkorwo na maũira ma maũndũ marĩa ũrekĩra andũ aku. Mwathani, twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twarĩambararia. Tũrathime, Mwathani, no twĩke wega o kũrĩa guothe program ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrorerwo. Honia andũ aku, Mwathani, meke wega no mahotanĩre, tondũ we wĩ Ngai ũtũhotanagĩra. Ona twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nginya Sunday. Tũrathime no tũririkane, twambararie no twĩke wega. Nĩwe tũcũthĩrĩirie tondũ wĩ Ngai witũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ +254 726 946 100. Nĩ ndĩrongereire ĩngĩ nĩ tondũ weno kũjam rĩngĩ mũndũ nĩ aririe one hour, na kũrĩa angĩ marenda kũhũra na matirĩ ho. Ndĩrongerera +254 703 194 630, tondũ niĩ ndĩrahũthĩra ĩno ĩmwe ĩrĩ iki ĩkajam mũno. Koguo rĩngĩ nĩ ũrahũra WhatsApp-inĩ ndũranyita, tondũ ndĩna mũndũ tũraria nake almost an hour. Koguo nĩkĩo ndĩrongereire namba ĩyo ĩngĩ. All right. Thank you. Thank you so much. Ngoka kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ na kĩrute wĩra. Na rĩu ningĩ tũcemanie Sunday nĩ ũndũ wa fund drive. Thank you so much.